na nyamu icio rĩa ciokaga cia thianani o handu hothe ndathiĩ ndĩ ngari-inĩ ndaikara thĩ handu ndakoma ndiakoragwo ndĩ na thayũ nginya ngĩa kuga reke thiĩ ngeke show handu nyoneka nĩ ngũteithĩka nĩ nyamu irĩkũ icio ũraria ũhoro wacio nĩ gĩthiri rĩu kwĩna mũndũ atũngana erũgano for the first time ĩ nyamu iria ndatũnganaga nacio ĩ niĩ ndiahotaga gũcikũrana no ndaigua ciĩ nyamu tofauti tofauti indo ta nyamu ta nyoko ũguo no ndiramĩona no nĩ gũkoma ĩrakoma nawe ĩrakoma na niĩ no ndiracikũrana nĩ ndũ icio ngiuga niĩ ti mbeca ndethaga rĩ hĩndĩ ĩyo ndĩragereirie ũndũ ta ũcio rĩ ona mbia ndionaga tarĩ kĩndũ itiarĩ na bata mũtũrĩre-inĩ wa itiarĩ na bata ona ũngĩaheire mbia cigana atĩa niĩ no gũcirĩa ingĩacirĩire tondũ ona waiga wĩra ndwĩrũgama wandĩkwo ũrandĩkwo handũ wiki igĩrĩ gũkagĩa na rejection na no nyende kwĩra mwĩroreri ũragerera maũndũ ta maya ndakemene tondũ rejection wĩna spiritual husband no nginya gũkore gũtirĩ mũndũ wendaga ũhoro waku na no ũkore ũkĩmenwo ũguo wandĩkwo kũndũ ta gũkũ ũrakora wĩ wiki maũndũ mothe moru nĩwe ũraigĩrĩrwo ndakugeithia murori wakwa choke kunyitwo geni thini wa tafara ito ya mthenyo muthi imeko wakwa ni tinaba kuri kigasira thini wa maudu mara mothe okoretwo ugika na kuri kuri guothe okoretwo githi maudu maku makoretwo makigasira ni jitago gugwa karaja mc mubui wa bare ya marigo uranyamuke moko emwe kumugia moko wa golden palm grand moko wa mwega muno kudugio ko huruke na family yaku na arata aku no rehe mohiki maku no thoni na ikone tha handu ngirehe igongo na kana ririo cia kiriu kana ukihuruke na family yaku wesiri horo wigi golden palm kenya guko mwena wa keno nigetha ukiwone maundu mara tuthie na mbeko tugutarie megi golden palm tukuragira tafira cia gugutara ukuhige na gukuonia njira rimwe nitukuragira maundu mari tondu makoro makigera thini wa uturo rimwe nituka gukenia na kwina ndo ngimoka guko tondu aku ta ma stress nikio twitagwo the more your family the only family with the positive vibes tuga guko tuguthikiria ndu othe na kihoto na tuga gucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa guthina mbere na gu subscribe gu share na gu comment ehi ni rwage na mweke wa ku introduce mundu kuri to the more your family just do it dina boko tugikura na nyumba ino tuike ya ukuru igithere mana tuthina boko tukiongerereka no no tuthie na boko tuikonie mieke ire iku ya guthina boko kigacira thini mundu mara mothe ureka terio ku kuheo ni promito. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagon from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you? Hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you. And we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729-506-506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. And finally Terrain Africa Properties Limited ni area brought igothi guko furorini ara mana kwenderia brought kundu gwitogo Matuki Vandini brought ni siamuigana wa 50 by 100 kundu kwina maai kundu kwina thitima na kundu kwina farafara riu ni makuheta kindu gitagwo Easter offers marendagia mugundo ciringi 2300 riu marakwendia ciringi 2250 nigetha wewe wiriragiria kwigirira mugunda wigire na mugunda maundu maku mathi na mbere kumakigacira anina Terrain na CEO wa Terrain Africa Mr. Simon kwetukira 0713 642221 nigetha wigire na kamugunda ndaka kugana froti yaku maundu maku mothe matuike maukoro makigacira akunyitoga ni thini wa tafadito wa mthenyo muthe nigetha witikire guthikire maratu kuharirira ni jiro guthomoro kaundu na mugeni witu ni kumenya thwa kahinda gatari kunene karibu sana ndakinyira nyumba na ngitrata thiku ithatu wa mwetigana muthuri na jirwara ndwari ya ndiyo kana ni kukwira ni gonori kana syphilis na diary ya respiratory spiritual terere ona ngithie thibitari ri ukwirwo ndwari no tissue ureciria tando ona ndathie ndendario ndikuheo dawa ndahonire oguo kuhoya ikihona gukiuma nonyita kiga giaku nikirarwara ona ironda
mwana nake akirwara kanua uguo ndwarite nakuo akirwara guku ucio ngitwara thibitari na ngironi ndagita this is not normal menyele ya guika no ni twagicokire tukihona thutha wa thiku igiriri ni karanja ukakinya mugita go spiritual husband no ni ndiramenyire niguo gitaguo after gukoro ni interactite ru na kiona nganyita kuria 1 2 3 kinya ma pastor makajira niguo gitaguo the spiritual husband ni gitwi spiritual husband ni rere ni kinya mugiguka andu ingi makionaga ta mudurume kwi mudu wonagio ni ta your ex agoka no aki agiukaga gukuingira rere kendu huthire ndawe yo ri agiukaga gukuingira rere ni ta muthuri no ni nyamu itumitu nwanyita nwanyita ruga no ru itanya muthuri ika have sex ni ukuna ni mudu woka ni ndikumuona kwi andu mamionaga ita family yakwa ti family andi ndamenya niki kiu no ni ngukiigua ni gitwi gukutariria o wedwonaga niki nie gitidionaga no ni muthenya ucio na ndirakwira ni ndaro town ndarwara ndacokire kurota ri ndonire kindu kihana nyoka na kiroto giakwa giukaga atiriri ndire toro fiu no anyita ni kindu nguona ndagurumuka ndonire kindu kirairiria ku disappear uguo na ni nyoka ina maroro uguo na ngirikania kiria njikaga chukagira ngahoyaga ngagikemera okay first time kwa hanikire atiritaria mbere ntaria mbere ri giokire riu gio muthenya wake wa mbere waguka giokire gikiingira withingiriria withingirira ku in my private parts when ukorokomete uguo gukorokomete onoko ni njikarite thi giuka ini hoya tau no ukore wi haho ri ona ni gigukite wi haha ona muri o haha riu ni twa menda menyeranire nakio riu ndaumire ki ko in 2021 kogo jikarita nakio ginya tha ici ni ita miaka iri tigu ni gitu yukaga any time na no giguthitukire ona wi nduka ini ukigura urugamite kana ukihura nguo uigwe kindu ni gya kwa batata no ndi kuria kwa mudurume uyu ri ni ndaigwa kindu kia hutie no no ri ugicogotha kairi muiritu uguo na thutho muhutie ndaigwa ndahutie ndehura hatiri kindu ngathituka muno no ndamwira ruha kinyi handu ni ndiamwiraga ndamwira njira ni maundu ma makwa no undu ucio ni uhete stress piu tondu riu nginya tha ici wiki ino yothe rathire nginya ira ni ndikomaga niki tondu tukura tukigiana na gioka riu no na kwi hindi kingi kugia uge ni giki ure gigwika ri tau ni twamenyerire riu ndamenyerire giukage ri wona ie koria wothe gikwenda gwika ri kindu kiria gigwitiriria ri ni kama tu spam za mwanaume ndathi kioro nyamu icio thiĩ kioro kinini tugume nyamu icio ndicikore kũu na nĩ ũgũciona ũguo literally ona nĩ njoete kanyamu karĩa ga gũthambia kioro ngeko ziko ivo na niĩ rĩa ndakorire atĩ nĩ ndĩrekwo nĩ nyamũ ĩyo reke gũcire rĩu kiuri nĩ atĩ yani rita rĩa mbere nĩ wamakire waiguo ũhoro ũcio ĩĩ ndamakire na kwarĩ ũtukũ na ngĩinaina mũno na ngĩhoya mũno no rĩu kumania na mũthenya ũcio nginya mũthenya ũyũ niĩ ndingĩkoma gũtarĩ thitima nĩ guoya na ngauma haha ngathiĩ kũhoya ũteithio rĩngĩ ũgathiĩ ũgekwo deliverance gũkũ ũgeka sacrifice ũgekwo gũkũ no gĩtirimaga nyua ndĩrĩ tũtaarĩria atĩrĩrĩ you know as we go rĩ kĩnyamũ kĩu gĩokarĩ ngĩgũka atĩa you know tandaria atĩrĩrĩ you know hĩndĩ mũndũ marakorwo makĩ have sex na mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ marĩ process ya kũhaarĩria nĩgetha makomanie nake ngĩgũka atĩa kĩo o ũguo nĩ ũkũhaarĩria wega ona kĩo gĩgũkĩra mũndũ wa kawaida na ũngĩũria ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa mara experience ũndũ ũcio ũngĩenda mũndũ tiga nĩkĩ ngoma ũngĩenda mũndũ rũmi ũyũ wa kawaida kana gĩkĩ mokuga kaba gĩkĩ nĩ gakũiguithia wega ũrauga atĩa no na nginya ũrĩa mwanagu ahana tata wa mũrĩ na nĩkĩo ndagũkora nderoragĩra ũguo ngarigwo karanjama mũrauga ũhoro wa maũndũ maya atĩ mũndũ aharĩrie mwendo wake nĩwe kwĩ ngoma ĩharagĩria mũndũ ĩtagũbatara gũbundithio ndĩrabatara gũbundithio ona ndũrabatara wikare wega nĩ ona ndakoma ũguo na mwena o ũguo ngomete tondũ ĩgĩũkagĩra na gũkũ ũguo ti na thutha na gũkũ o mbere no ũrĩa ndĩkoma ndĩrabatara kũnjĩra ikara wega gũkũharĩria wega nĩ gũkici nginya kũromance njigua rĩmwe ndekwo ũguo rĩmwe njuĩrĩ-inĩ nĩ ona ndiendaga njuĩrĩ ĩno yakwa gũikara ĩtakĩndĩtwo ta ũrĩguo ĩhana ũguo rĩu nĩ hĩndĩ ĩthumbũragwo mũno ngaigua kũhambatatwo kũu gũkũ ũguo kaigua wainainio gũkũ tũmaũndũ ta tũu
na onaka ni ukuregeta ta daunauga cindo itahana cindo itahana tegeigua ndere thoni ona ona dahoya ngomithie ngoma ati iguthie ikando ikuhorera tu ne ndigukorwo thiete kuraihu muno nani to horosio no ni no you know hedeo irakuhariria gakuhariria kuhariria ri irakuhariria ni kumenya wiri dem have sex yehe gukagira igukukira ini time taruguo guturaria nawe ri no tukorwo tukihiria story nawe na yuke na no turikie turionawe na ndumenye riu nawe tukagerie kunduma ati tathie haria ungirire dingithie no ni ndiramenya no we ndiramenya ona ngari ni ona bathi ni ona kire ya ngore na ndi hakuye gukinya ngamenya riu twi hakuye gukinya ni hindi hakuye climax no no gugiukira ni gugithiukirio ni ndingatha umikeni we hindi he undurathiru we ewe kafiyo he Jesu haruka na guku ni kunyitanire wega ona riu gukira riri mundurume wa kawaida ni ona ndi ona taudana semanie na mundurume ri ni ndi da ona ndi ndonio wega nduru baigua wega uguo no ndiragikura ni ngoma tondu maundu maria nayo iguthingire irie nyamu ino ikunyuaga nikira kunywa kindu kia mbere ni gukurira ginya uturo waku nduko maria ku taru gurona ndira nyambita gutirania mukawa ni besa ndi kurithiaga na ngiendia ndahuthirire more than 800 kukura itena ndu cio thingi kunya mukawa cio ni mukawa tangire go kurio na kwe hende kungio mairio icio irare guti mundu rahetuka kurio ni andu tatatu na njui ni yo tau ni thomagite ru ngamenya nyamu ino ni yo itumite maundu makwa mahani yo kindu gia keri ungicemania na mundu rume ona wi jipondo ati muhiki ona utagwithondekete kana uta ona mutari muthaka tawe ni akuoya utiguo hau tondu wewe na mwene ni ri wiru gicura kingi wikagirwo na bado ni guthukagia cura ni ona ndanathuka cura ngeciria ni no ndiracokia kuona ni yo ngeciria njethe ona ringi tumaguta nari nyororo ni yo no wanjie kunduka guku no ajie kuma ngothi nginya ironda guku ndi thwa gicimage kuma wanyita na niyo iraguthukiria maundu macio mothe mbeca wanyita watua kuga ati ni wiki undu muna ni ugwika na undu ngibauru bengi ukaiga mbeca igikinya ngiri twatika ngiri 50 itigakira hau ukanjigwika maundu mwana ni arwarire taru ona mwana wakwa thaici turaria nae ni arwarite no ndwarire thibitari ria keri ni ndiramutwarite ugakora irakunywa maundu mothe ni nyamu imwe ni nyamu imwe yuka oria yokire no yuturaga yuka nginya riu no thaici ona ndaigwa tari gutetumetwe nene riu ndiwe kana ni gutumwa yatumirwo tau ni ni hakiria ni undu wa maundu maria ndonire kuri nyona tari kweumire tondu wathiä å kerwo mara nä gåikärio mara maå ndå ta macio mara tokorwo no å cio wakåhikä tie wekire ona nä gandåkanagie må ndå na nä matirä ndagä a må ndå na ndacemanie na må ndå onaguo karanja å njä re atä paris niä ndaigua ndakwenda nä tå kå menya rä a kenamba tå kå menya rä a tå gå cemania wanyita tå tigacemania gå goka kä å ndå tåga tå cemanie rä ngä ona no thiä hoteri ndanathiä handå na nganyua cai na ngarä itathi matagaona wakwa ndigire mandathi hau na ngacoka tå tinamwe tå cemanätie å kagä a no ndå å gå kå nyita nä yo kä wä iru kä u rä u kä å ri nä atä rä yo na ngå kå ria gå tirä å rirå ta kä ona må hurå å yå wari å wari muonanaga nayo kä mwä rä maita maigana oro må thenya maingä na ndä hurũkaga ona å rä a å ngiuga atä å thi na må ndå rå me må thiä wambe å kä huhie rä rä u igue ndå kwenda rä ngä onae nä å kire må no rä ä no ndä rä å guo na yoka ndå kå igua atä nä kå nogirie atä å igua nä å mbokire nä yo å kå igua å rä a ä ngä kire rita rä a mbere ta rä u hä ndä ä yo waiga ä gå kä rite harä a nä gå kä te wega rä u kä rä a itekaga thikå ici rä tondå rä u thikå ici nä ndärahoya må no rä kä rä a ä tekaga kä rä a itekaga ndirekaga kinye climax tondå niä ndonire the more å ramä mä kie kinye noguo ä ragå itä rä ria mathä na nä mathä na ä gå itagä rä ria nyamå ä no rä nä kenyite wega nä å ramä ona we ä igå rå waku we no kä feeling waiguaga kä feeling kana nä kä ndå raigua gä kä ingä ra ta må ndå rå me wa biå oraguo nä maita maigana ndanaikie nginya naguo kona gå kå ngä ringa ona ngä komithe na ndå ngä menyita ä ona nginya gwä cå thä ria wonekana nä å kä mä ona kana å roreka hena kä ndå kä raingä ra anarora na ndå ngä ona ona kä no nä raigua nä å raingä rwo na nä å kaikorwo wä very wet ona å ngä mekie rä kie nä å kå heho å kawaida na nä gå gå itä rä ria kä ndå biå na nä cikuma å cione nä cio ici gå kå nginya ndanagä thiä gwä thamba maita maingä må no rä u kä rä a thiä kaga thaici nä ta mä eri ta ä rä ndirekaga ä rä kie no no ä kå ngora
Uigua nginya kugira cindo nginya bathini nginya. Ndana hoya nginya ngaringa kanua. Ikari nduino niki we. Uguo uyaragirie ni uri ukumithirie. He Jesu kana guku ni kunyitanire. Ndana uyu ke na force ingi no no gujikarite. Yuke. Yuke uguo uiguage riu nginya irarurumia gitigiki. Arataku ni moyo uguo. No mo no mo ni ndaremirwo ni kwihingurira tondu mundu umwe nderire anjirire ndariguo guo ngirigo ndera tatu na matigukiona kuri nderire ngigwe Paris yakuite majini to iyo ni jini ngitigira kugo guo ta riu maundu maria njemanitie namo ni maritu muno maita muthenyo muyo ka maita ta maigana ni maike tondu no na ki ngoraga ini hwedia kuri ni gigukite haha ngari ni gigukite ya disappear riu njethaga uri nguingira na ri YouTube ko guti undu kugikaga witu e busy na bado wetu a busy ti akwa ndana hura nguo ngaigua na thutha iki hamba tu ukaigua nginya guku kihamba hamba tu guku ciero ini nginya gukura guku ucuna cuna na ku gafiu ni ri aru ndana ri mukitaririe horo cio ndamenye nginya ra tu mundu afati kuhariria mutumia wake ni giku kuhariria we gafiu ki ngona giti fatara gufundithia ni giti ngi gufatara karanja ki rugano fiu ya ni kugitha kali kugika atia Jesu ki rugano serious kabisa ukaiwa haba haba ti wo gaita mundurume wa fiu no uri akiri gutire mundurume ungihota kuruta wiro cio na tikomamena ma ona ni ratheka magutiri ungihota wira Jesu gikuriga kona ciothe kiringaga indo wega kona ciothe no ngerekereria uge riu no aini waikara wega no riu ndacokire kuona atire ona ti understate ngi house sex na mundu me wa kawaida ndonire ku house sex ri thiini wa kuri ureka ni we ni mutumia ni wirekererie eh na thiini wa kuri uri ureka no koro wabite meshi kuiga meshiria maku ka ndo stress ciothe ka ndo concentrate hari ari giki guthondeka wega fiu ni gutindika wega fiu eh na climax ya kinya ri wega na we ni ku enjoy kama kawaida uigwe wega eh muri inywe ri uti ate we undige haha tingethetie we ni wathi ugethambe ni ukinya orgasm eh ri ni ki ukiregetha mbe kuri giathio ndiu no ndirogerie gucoka hau jikare ri ni yo we thi with a bi do kana wiki undu ngi gugiuka ni uthi akanitha ini eh fiu ni wethete uteithio tatu ni geretie gwetha uteithio muno ngathie haha ngero this is hii ni jini na unajua hata ukicheza utapata mimba yake ngairwo giki gikwenda kurutirwo sacrifice ngarutani mandutike nginya riu nganoga ngaruta bado nginya ngarira ngakoraga pasta ngamwira niä rä uniä rä ndirauma gå kå äyo deliverance ĩtekä two ĩgekwo twakomithia kå u gä ka kå mithio gä kinya gå ikara thä rä u ndärakwä ra atä å horo wa gå ka atä gä gå ka njikarä te mbathi-inä kana gä teinä haha na nginya kanitha no gä gå kora nginya wä kanitha thä inä ni niä harä a gä tarä kä a ngora nä må kä rå ga rå ga prison worship kana ndå no waikara thä nä kiugo rathikä rä ria å thiä å humbå rie bibiria å guo nä gå thoma må rathoma ona no njå re å humbå rie Ezekiel å thiä Psalms na no gå thoma na arä kie athome niä weciria tko pamoja ndå ndå ä ro twä hamwe rä u nä harä a kanitha-inä no rä u ithuä tå tindäkanä te gå tindäkana ä ndiga ikarä te å ona gä tigå tindagä kwä ra atä atä kä kana wä ikarä atä na må kå rä maugaga nä magarå ragwo na magaikara wega niä ndiå ä niä ndirä ndä gä tigä kä angia atä ikara atä a o guo njikarä te å thondekwo wega biå na gä tirä ruo atä uge nä wari atä auge atä a kanä kä rere kä hä å guo å gå thaya å guo na kä ingä re ona njikarä te å guo igua gä kä rurumia na haha nono ni ndä ramenya no rä u thä inä wakwa ngauga rä u mangaiå må ndå akä have sex rä you know when you are having sex it involve emotions there is feelings about what you are feeling where do ko express you go do mariga go rake na niki ona ndo ngimenya kiria gwika ngwe ni ndi umagia muno ngona ndire na ri angi no ona taru ingiritu ngirikia ni guthituka wone to ri ungithituka kuma kiroto ini ucoke nomo no guti mundu ngimenya ungiona no we na menya what is going on in your life ngire kio wetu ti ari ndi ari kina kio njikare wega ru njikare ugu eh cio no guo ndagithondeka hedo ni enjoy ite horo to ari kia na na ru the na haria ni itendaga ri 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 ku ki horire maundu mari itendaga ni atiriri
sasa watu wasimame na miguu yao na ni hede wira urutikete na na udoga mende wa moji tikwendaga wakwa ma eh sasa taru ona ni danetikira turikie oguo ta ni ndagitikirire nike juge ni takwitikira ndetikirie tondu ariri oriria giukire na ni wagire otherwise we toro ni ukumithirie undu uyu ni uregire guthie riu kauga wacha ifanye yende nona igoka gige kuguo ukeni na dai kai komima oriri woya gatoro taru ni njuwiriria gikauma kindu kia berega kwa mathiko isi tamona ni ndi dakoma kumbere yake yingirire miaka igana miaka yora ona ere ni toro wako ona ko ni wira uria andu marutaga wotu kuni no ndi uhote utuku na muthenya Oko ni gukoma ni ndagika nini to muthi toro wakwa ndirakomire thaa cigana thaa thita na inyanya nyuma oni nginya gwakia niki ureka thaa inyanya niki tukigiana naki tondu wega rura kira kuhuta huti yani gukugio ndu ndungikoma na tiharo na uguo guthombothania maundu macio na niki ndurona we ni urakiona guthombothania violently uguo ndirakwira undu utangirega iyo huwezi kata iyo ikikuingia huwezi na hii kitu iko kwa mpaka wanaume ina sababu ndamaize mpaka wanaume ni nithiete kwa mutungatiri uguo akanjira tuwe wa mbere ndukamake ona arume aria mokite ha nginya meke hikoini mundu ndendaga kuona mutumia tondu he mundu murikagiria nona but that spiritual mutumia ndendaga kuona muthuri na ndendaga kuhingura ngoro yake nikio onaga no he sex ekaga muthuri uma kundu mekaga nakio kuri andu tacio na gikoro meku ne kafa me yumiri tondu giki nikio ho giki nikio gikirite gukire wikamite ni muthenya umwe ndi muohe nyiteiro hari hako wiraini na ngathie ngarara Langata Women's na gigathie ona nikuo ona ndio igotine gika ngoroku no kirathondekania na hindi yo wirirwina wi na panic wi nona ni hindi uretha uri ungiuma nyitetwo ni undu wa maundu ma maratathi na ngatuirwo kiho kia mwaka kana ngiri 50 no ndakiumire kuria na murakoma thi ukomete nikio kiu na ndurira wenzako oguo kiranjika guku riu ndeuragia riu ndinginya ndi guku riu ni maita ta maigana oguo komaga na kioro muthenya o muthenya makiria ma maita ikumi ona ni makiria more than 10 times kuma riria njukire ni tuonanite matatu ri ngari-ini warugama hanini kigerie gukuhuta hutie ndungirugama ndagika ta ithano taru ingirugama haria kihuta hutie ugwiciria ndirorura uguo ya wikarite nigiukite nitiukite gioka ningukwira no gikomithi Jesu kada ihenya muno tondu guku ni gukunyitana yani that is real real nie tena ndaiwa kwi maundu ta macio no riu ni mangorete nie ngetikia ni real ni ithuĩ nĩ story tũiguaga na kũu nja na tũkaigua twĩra maũndũ mathiaga na mbere tũkaigua tarĩ ng'ano tumbe nĩ maũndũ makoragwo meriru na no gĩkũrĩrithie na mũndũ nĩ arigiretaga nĩ ũkũigua wega biũ na nĩ ũgũthondekwo wega biũ no nĩ ũgũcokaigatĩra nĩ ũgũthondekwo wega biũ na gĩtirĩ harassment no gũtikĩrĩ kĩndũ kĩrĩ gĩkuongerera ta gũtirĩ ona kĩndũ kĩragĩkũhe tiga mathĩna matheri ũcoka ũkarigireti nginya rĩ kuma rĩrĩa wekori nĩ maũndũ marĩkũ ũkoretwo ũkĩgerera you know thengia gũkorwo atĩ nĩ ũrakĩigua wega nĩ maũndũ marĩkũ ũkoretwo ũkĩgerera especially hĩndĩ ĩrĩa wĩthiĩ kĩũndũ kĩu gĩkuonetie kĩndũ gĩkĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrehete thĩiniĩ wa mũtũrĩre wakwa gũtarĩ mimi wa marafiki cipata ta rĩu tũngĩiguana nawe ũguo thikũ igĩrĩ yani ũrata nomo no ũrĩa ona itarĩ mwega nyingatwo kwĩyeheria na tiwe ũkũyũ nĩkĩo nĩ gĩkũkũingata gĩtiendaga ngorwo nĩ na arata na arata othe marĩ na kũingĩrĩrwo mũno mũno ũkakora mane mawĩra-inĩ nĩ ũraingĩrĩrwo nĩ andũ ndũraiguithania nginya na aruti aku rĩngĩa wĩra ta harĩa ndarĩ na aruti arĩa wĩra moka agatigania kĩwĩra o ũguo nona haya wanyita mbeca gũkagĩa na mwana nĩ arwarire kana nĩ kũgĩire na ũndũ ũngĩ mbeca igathiĩ waiga tũkiri tũigana ũna cikahuta no kĩndũ kĩrĩa ngoranĩte nakĩo mũno ii kitu kiwa nayo huwezi pata relationship nyona ndie ndagari wa uhoro wa rume tondu ngijira ni uranyenda ndingienda tondu niki akiri uthi kuigiri uthi ugukiingatu riu no ujirio ni uguka na umenyero ugukimunya kiehere no uthi kuigire kiehere farithi uhana atia nyitire na uru ndukire ukuwega e fio mathani agocwo amen ni uhonokete e na ngenda mwathani no e thiku ici o ta ici gwatendera uhonokio ni utenderaga muno e no karinga thi
acoka gukiroka hora rai kahari yanjirie ni aragwire ni agwire ari uma niki uratetia ngai uguo rihi ti gukigwo horoki ri kwenda ukira wicera tugaritira kindu akaringa imenyerere muno no we oke ngai rugendo ini uhana atia riu ni ndie na uru kuma ririgana ndukigeje muri ni getha kimenyerito aria ku mwiroreri ha marito makwa jitagwo Paris na ndego kokwa ngoge wa karanja na ndakugeithia muno ndoka ni undu wa maundu ndageragira ma nyamwe itagwo spiritual husband na ni honete nikio ndi haha ni tondu ni ndionire ngai ni ageretie kunjehereri maundu macio na kio njukite kumwira ni wega ni undu wa mundu uri urahitukira maundu maya na ni araigua ehatikaine no amenye no ahone riu ri karibu sana ni tondu wa gwitikiragu yani initially hindi ra wokaga guku ri we start from theory ni maundu mariku magutindikaga you know kwi murari wa tungana for the first time he mundu uri utanyonete ni ndokite na rugano ndi muhinyiririku muno ni undu wa nyamu ida cia ngoraga na shiari spirit na dia shikora na gandita ndu na nyamu icio ria ciokaga ciathiana ni o handu hothe ndathie ndi ngari ni ndaikara thi handu ndakoma ndiakoragwo ndi na thayo nginya ngia kuga reke thie ngeke show handu nyone ka ni nguteithika ni nyamu iri ku icio rari uhoro wacio ni githiri ni kuna mundu atungana erugano for the first time nyamu iria ndatunganaga nacio ni ndiahotaga gucikurana no ndaigua cie nyamu tofauti tofauti ido ta nyamu ta nyoko guo no ndiramiona no ni gukomera koma nawe irakoma na nie no ndiracikura na ni ndu icio umuthe ngaigua kindu gikiru ucio ngaigua undu ngeitara hota gutoka ni ta nyamu ta iriku wa no waigwite nyoka ni kikingi waigwite ni ido ndito na ingi ndihota gutari ni ta nyoka ido ta nguia ni ido ta icio kundu ndiraigua ngithie nacio mara ngaigua ni kurota no muno muno ni kindu ndaigua giki happen riu nyamu icio ni cia gutindikite muno fio nginya ngaigua ngirwo ni thayo ngona ta muturire wakwa utari hamwe na andu aria angi ndonaga riu andu aria angi maikaraga ni ta maikaraga thi tofauti na nie ona tugicemania uguo ni ndiraigua ndiri sawa nyamu icio ciathiaga nawe kira mahali kira mahali nginya ngari-ini kundu ndathiaga uguo na ngakora ni hetukitie ukahitukio ngari hau ndwanjĩrire ukahitukio ni ngari atia ni okorwo ni ngumagĩra kacarani ngathi ngekora ni nginyire githurai ni ngugitheka ni tondu ngugika yani ukahitukio ongo uguthia kundu gwitagwo githurai ugekora wikendo ni ukuhitukio na hindi urahitukio wiku riu tuti hakiri ona ni cio irwo ni nyamu yo tondu nona igukorire nginya wikarite thi riu urathitukira wi ngari-ini na ugicuthiriria ndirica-ini andu ni kuma marauma na marauma othe riu nona ugakora nyingi riu uroya ngari ucoke ku riu ringi ni ucoke wari muritu karanja hau ni undu uria ndagerera ni wanderia nginya maithori na riu njire mwiroreri ona hindi ino kuma riu twatigana-ri no nyanji hau kuma twatigana-ri gwathire nyingi gugicenjia ngianji gukora maundu maria riu iraokaga no ndaji kuregana na uhoro ucio na ndaji ya deliverance na twatigana no ambia mahoya mahoya na deliverance kaingi kaingi riu ha hendaga utige urege ona yoka ri tondu yokaga ona wageria kuresist ndurahota ri riu ha ha yoka ni urege tondu ni urathi mahoya muno na deliverance na ni urekwo nginya counseling icio ni uroria mundu kanitha-ini agakwira maundu macio ni mariuka guthira no nae ni urege no na yoka ri okorwo ni irenda gukoma nae ukarega biu na ukahoya na ukamikumithia riu ngianji uguo ndanji uguo riu ndanjiri kuigua maundu nyingi tofauti gutiguthie yathie yanjia kuigua ta wikiritwo mishare mugwe ukiranetio riu kigaini ukagwo kigaini gya kugia thiri riu uraigwa nyamu iraruga uguo ta nguku cia muthiururuko uraigwa nyamu iraruga era u describe gana akire guo riu ndenda ni gatha mwiroreria nyite tondu wa riri riu ino nyamu iyo ikiranetio riu nginya ngokira ngaikara thi ngeyuria atiriri wara yokoma nayo wara yokoma nayo riu gukagaruruka nyingi ukaigwa munyamu mushare wigitwo munyamu mugwe mugwe ni ta mushare yani nona ti kindu urona ni ura imagine uria kurathi ukaigwa nyamu iraruga riu nawe wageria gupushi ri ukarumwo urapushi kiugo-ini kiega-ini ni ugaikia guoko ehe gutindika riu ni ndukire wathie mataneti gutindika riu umipushi thi yume okay ugapushi tari mwana uraheo ndireka ati ndirauma
Rĩu hĩndĩ yo wageria kũboci ũkĩmĩhe ũrarumwo kũ o kũu no na rĩu nĩ wamĩboci atĩ yume ĩgakũrũma niĩ ndakorwo na ihinda iritũ ya kũrũma nĩ ũkura thakame aca no kũigua waigua nĩ warũmwo na ũraigua nĩ kanua kau gakũrũma kena magego niĩ reke ngwĩre ngokĩra na rĩu gũtirĩ mũndũ ingĩra tondũ rĩu nginya rũgano rũrũ rwakwa nĩ rwambĩte rũkandehera challenges wera andũ magakwĩra nĩ maũndũ me hakiri-inĩ nĩ kũgũrũka kwĩna andũ ũmenya andũ matirakwa understand ona ndatigirwo ũguo rĩu nyiki hakinyire handũ ngĩtigwo nyiki weka rũgano andũ nĩ mekwambia gũkuonanĩrĩria ũguo kuo andũ nĩ metwĩroragĩra mũno andũ nĩ monaga mũno rĩu andũ arĩa makwamba gũkũ discourage rĩ tondũ nĩ njũĩ ona he mũndũ ũragerera maũndũ macio akaigua e mũndũ wĩ thĩ mũno rĩ andũ arĩa makũĩ no makwehagĩrĩra andũ arĩa makũĩ biũ niĩ andũ arĩa mahete courage nĩ andũ arĩa matanjũĩ andũ itoĩ no mũndũ ũkũĩ akona tarĩ kĩ nĩ anini mũno yani twananyitanĩra nao ũkona mũndũ auga macio nĩ maũndũ make niĩ ona rũgano rwake ndiarĩkirie ndaiguire rwa mboa rĩu nĩ rũgano rũngĩikĩrio maũndũ nona rĩu nĩ maũndũ arathi kũhera ndeto ta icio nĩkĩ na nĩ ikũ na arathi mũtandao-inĩ kwĩyanĩka nĩkĩ okorwo nĩ eta andũ anyu arathi aterĩte andũ ona tondũ ona mamenya gũtirĩ ũndũ marĩ mandeithia ona tirĩ ndona thimũ ya mũndũ ningĩ ona ũtakũnyuĩrĩire ndũĩkerita na gũtirĩ mũndũ ũramenya maũndũ marĩa ũragerera ndaiguire maũndũ meruo mara wathiĩ kũrio nĩ mũndũ ta rĩngĩ nĩ ũgũcera ũkaigua mũndũ akũrĩa maũndũ marĩa nĩ mathirire no kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake nĩ kĩnyũrũri macio nĩ maũndũ makwĩigĩra gũtirĩ maũndũ ta macio na angĩkorwo nĩ kũrĩ matithiraga nginya ũkarigwo kaĩ ũĩ kũrĩa maumĩte nĩ wona niĩ ngĩra ngai rĩu haha nĩ niĩ nawe na ngĩra ngai ndikũmakua ũndũ no no hoe mwĩrorerie ũngĩkaona mũndũ ena ũndũ aragerera nginya agũrũkie arĩa muonaga me gũkũ bara ndũkauge mũndũ ũcio arogirwo nĩ kĩndũ kĩenĩire ndũĩ maũndũ marĩa mũndũ ũcio agereire agũrũkia othe mangĩcemanio nao othe ti hau ũrauga atĩ mũndũ ũrakorwo e mũgũrũki akĩheana ndeto ta ici mahingũrwo macoke nomo nĩ ng'ano ngĩigua nĩ wanyita karanja koguo niĩ rũgano rũrũ rũthomithĩtie atĩrĩrĩ no ũkorwo wĩ hamwe na andũ no kũngĩũka thĩna ta ũyũ rĩ no wehererwo nĩ andũ othe na ũtigwo wĩ wiki na no ũkore he mũndũ ona arĩa manakua he mũndũ rĩngĩ wakuire na ũndũ ta ũyũ nĩ ũndũ wake wa kwĩitũrũra ĩtiguo akĩaga space ĩyo kana akĩra mũndũ akĩnyũrũrio akĩĩmena akiuga ndakwĩra mũndũ wa kerĩ kana wa gatatũ no rĩu kumania na hau rĩ niĩ kĩrĩa ndekire ndaugire no na kwĩna andũ maigaga wĩna hallucinations mũgũrũko wĩ mũgũrũku kĩongo kaĩ mũrugi agũrũkire manjĩta arĩa rĩu ndĩrauga manjĩta mũrugi kaĩ agũrũkire ũcio na ũngĩmuona angĩ makauga nĩ kũka njethe mũcango ndoka gwetha mbia na niĩ karanja ndigũkũhitha rũgano rwa mbere gũtiakĩrire andũ atano arĩa manjikĩirie kanyamũ rũgano rwa kerĩ nĩ atatũ na nĩ andũ ona thaa icio ingĩkuonia na ingiuga niĩ ti mbeca ndethaga rĩ hĩndĩ ĩyo ndĩragereire ũndũ ta ũcio rĩ ona mbia ndionaga tarĩ kĩndũ itiarĩ na bata mũtũrĩre-inĩ wa maitiarĩ na bata ona ũngĩaheire mbia cigana atĩa niĩ no gũcirĩa ingĩacirĩire tondũ ona waiga wĩra ndwĩrũgama wandĩkwo ũrandĩkwo handũ wiki igĩrĩ gũkagĩa na rejection na no nyende kwĩra mwĩroreri ũragerera maũndũ ta maya ndakemene tondũ rejection wĩna spiritual husband no nginya ĩgũkore gũtirĩ mũndũ wendaga ũhoro waku na no ũkore ũkĩmenwo ũguo wandĩkwo kũndũ ta gũkũ ũrakora wĩ wiki maũndũ mothe moru nĩwe ũraigĩrĩrwo nĩ wona rĩu rejection ndiũĩ kana no ma understand nĩ ta kĩani ũrakora ndũranyitwo nĩ andũ arĩa angĩ ta ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũnyitwo na ndwagĩrĩirwo nĩ kwĩmena hĩndĩ ĩyo ũrakuga ũguo wemenya nĩ rejection na no nginya ũkorwo wĩnayo kĩndũ gĩa kerĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũharaga ũgatigwo ũtarĩ kĩndũ ũgakomba wĩna spiritual husband no nginya ũkorwo na mathirĩ na no nginya ũhare ndiũ kana wanaigua mũndũ ena maburoti akendia agakinya gũkombora agakorwo na ngari bara akendia ciothe agakinya gũkombora ndũĩ mũndũ ũcio agereire kĩ na no ũgĩe anyuire ciothe akĩyananga kana kĩ it can be a spirit nona koguo rĩ niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ mũndũ ũragerera maũndũ ta maya rĩ andũ arĩa mena andũ ta acio kwao matige kũmatenga kana ona arata arĩa mawĩ andũ ao mena andũ arata ao maragerera maũndũ ta maya rĩ matikana matenge cokanĩrĩra nao ũmenye ũrĩa mũgũteitha na ndũkone magĩkũgia nĩ tondũ hakinyire handũ ĩyo na ingĩhũra thimũ mũndũ aramenya ũcio nĩ mathĩna ĩgakunywo niĩ mburoketwo arata aku mothe nĩ makwehereire niĩ gũtirĩ mũndũ ũnjũragia gwathire atĩa kana nĩ wahonire ona niĩ rĩu ndahona ngĩmenya ona ndigũtinda ngĩra mũndũ reke njĩre ngai thengiũ na ũguo tu na he mũndũ kĩrĩgĩrĩrwo atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũthiraga mũndũ wa gũkwĩra ũndũ ũyũ ndũthiraga atĩ nayo ũkaremwo nĩ kũhoya na ũkateanĩria rĩ nĩ ũgũkua ngoro ũhoro ũyũ ũracokire macio nĩ mo ũragereire ũhoro ũyũ wacoka gũthira rĩ
wacoka guthira ta mweri umwe muthiru ri nirio ndanjiri kuona dalili ngimenya deliverance ni aji tareke twabiririe waima ha wathirie ati nigetha wabiririe deliverance nigetha ndathiagire ndathire deliverance kundu ngona ta itarateithika auje ni magutekera advantage aige ni ona kiria ndonire kiria kina thina ni riri ni ne joy ko na nafia maheni na nafia ma no ndukanathie wanike mundu utaramenya kana ni makani maheni kindu kiria ingira andu haha ri ndugatengerere kuhoerwo handu utambite kumenya urathie ku na ndugathie handu tandu ni mundu wa kwira uthie aiko ndu wi mundu ucio ahoyanagira atia kana ni wa makati wa mari abohoe kuma nyumba wire ngai akuhe discernment atiriri ngai ndwara hari okuna ni njagirire gwika atia kuhonokerio kiundu giki kiehere ni taru kuria ru ndigireirie na ni ngona deliverance ni ndende twarire na ni after ku follow taru donaire yo tv ni ngiikara ngi follow riu hindi oni mbowekete ni guthi deliverance kuria thiaga na ngona ndirateithika kundu kinyire nginya riu ni urararira na wainukia mwana ri ni ati ungi utigitie ngiikara nyumba ndakinya handu ngakua ngoronga ona gutire ngai ai gutire andu ama nona riu ngikinya handu ndacoka riu ndacoka kuma gicagire na nyumba hindi nginya ni hingiro ngianjia kwendia indo kimwe kimwe karaja mundu acokaga thutha kuraihu muno wina maundu ta maya ndacoka riu edi gukihama na njethe nyumba ingi ngianjia thi ndanji hau niho ndanjirie guthiaga deliverance riu kuria nie ndetwarire ngianji guthi deliverance okahora okahora hau niho ndanjirie kuona kwina ki kwina improvement wabirie kuigua atia changes ndathi okorwo ni ta sunday ri muthenya ucio ndiguka ndigukorwo ni andu na gwito fauti ati ndirie ndirahutio na wanjirie nyamio ni ndamuri wega ni njuru no igega kinya kuma nayo ni njuru ni unyinge ni ungangane ni uriraga maithori ya hinyiririe nginya ndaigua yasa riu ona titare ya mbere ya mbere no yona yoka ni rimwe ni ndare ndiali sistaga no haria ndamiregeire riu ni haro ee wamianirira guku ni gukurehera thina kumianirira ku ee guku media ini ona ndiakomire nego rogutindika jamu ya spirit iyo ithiaga nawe handu hothe urathii na gukumonita ndoka haha igaikara ikaigua uria turaria na karanja koro ni kunyenda akinyenda ikamenyera hau ikamenya nawe either wathii ni ukuonie perist mwega tutingioyana gakumena naturally na ivo tu ona ni ukoni broku riu ni nimenyete uguo riu ndingitia ona relationship ni ndariganiirwo ni uhoro wacio ndaugire ni nginya nyambe njike atia nyambe hone ngoro ndi sawa riu nyone muturire ni wanjia ringi riu ni hindi nyonaga atiriri riu ndi thi iria yo yagiriire na hindi yo yonaga withi ya kawaida mada onaga ndi nyiki ona tungithie handu andu marigici meha mwe ni ndiraigua ndi tofauti kwa sayoka ta no yuke ni we na yoka ri ni ukuigua nyeni ne gathi na mbere ni adie da kuririkana njigua nginya ndahenuku riu ugucoka deliverance ira sokire reke kate tutaririe you know kwina ndu ngimuno manatwire no mede kumenya horo ucio deliverance ri ya ndathie nirio ndahoirwo kuria ndathire ta deliverance nayo twikagwo kaingi kaingi after service na noyo ke through service no kore gukihunjio ri kuri andu marakwo deliverance riu ni ndekagirwo kou kana after service ngathi hari andu marekirwo deliverance ngaikara hau every sunday every tuesday every wednesday na kore riu ndai itarahota gukorwo ndina fia riu ngaga guthi no sunday ndire ndakorwo itari kou riu ndauma ri nirio ndaiguaga ni kuhinda itararire toro saturday nyingi ria ndiraroka kanitha ndiakomaga niki nganiramenya ndiraroka guthi gwikwo deliverance igeka atia ego gutinde riu igikwa gu ndirakwira taru guo kuruga kou mara ukaigua ikiuma terauma ugacoka ukaigua ngira micokia thutha irarugara rugira kigaini giaku guo guo ucoke wiigue ingi eti kume kwenda kuma ukaigua ngi na kou ndera migucia riu guo ngi ungitariria uge ati riu kwacenjirie guo eti kume kumaga ukaigua ngi amenyita guo kimigucia icoke na thi ni ndirahana muguruki riu tiga hau andu mauga kaida guruki riu ngirokire ndirahana muguruki tondu ni uraigua ruo riu ni kuguna na kugucio kou uraigua irarwira kigaini giaku kana nda nyamu yo ndacokire kumenya ri nda kana nda ukaigua ikitua kuma riu riria kwa sawa hoerwo na niwe kwa deliverance ukona nyamu ino ageka uma ndimione ukaigua gukugucitio teragucia mara teragucia nyama ciana thiini na ngaigua ruo kwa jahaho
kana mukonyo ini garigwo riu nyingi ni nako na waigwo ngo no ukoroka guthie deliverance ini eh ni akwe handu hakini ndia ku ndau ndomire nakuo ndaugire ndirorora ringi ndaugite riu akoro ku ndira teithikira gutire gutire ngai riu ugithie igucoka riu amenyaga Saturday ni muthenya wakwa ukoma ni matia komaga ni ndi gutire Saturday ndira koma ngiroka kanitha no ndathie riu ndekwo deliverance ri no jikwo deliverance ginya through the service nyaji gucunga kanitha toro mwega na ni gukoma gitaini ginya kundu ndiraturuka riu ndiroria kungithirite thie mucii na ngukoma wega fiyo nga iwe ka tukonana nayo mandi kai mwana witu wana watindikwo ni turo ni ndariraga maitho na ndutiri ndungicemani na mundu mwire kai nie kwina kinyamukira ndungithie ukiraga mundu uguo ndona ungimwira ri ndari ekura ta wi muguruki tondu ri ndangihota ku understand ati riu ndirauma murango ine ndathie nduka ri ndio ndi na ihoru igakunyitukia I riu nie ndikuma ndauma nyumba tondu ni twagiana na kio riu ndurecemani na mundu ati stairs ni mwire we Leo juri atiriri wathihi ndarigana ta ginya muthenya uria ngai arakuigwirire tha a span of 1 year wania kuma deliverance de miajie no nawe ti undu muhuthu deliverance is a process ni ndaneta iwa deliverance is a process ginya ngenda kwari uria ngwenda ta ndariga go deliverance is a process kai Jesu ahonanagia ti ndauga pona na wende it's a process rigu gucoka guthiete uku ikuhotwo ri ni urera mutungatiri maundu maria aragerera ona to nginya rigu kuria tukora tuthiaga ri ona to muri ingi ona to nginya ati uthiu muri ati nini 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 lakini ena mapasta make aria matuikaga deliverance rigu mari traini ugu mutiragithi ugu mugikagwo deliverance rigu acio niyo ndirera kogwo na gutitidanagira ati no nginya ni ndiathira nginya na rugano ta karanja ndonire ndathi na rugano kanitha kwi mapasta maragutikira advantage ndarenda uhoro waku ndugathi kuga ni ureti okay hau ni ndamenyire ni atia ati ni ureti ogicunje ati ka ni ureti kai makuonete mapasta ti ugwe gutikuru kundu ndagethire na kwi mundu urakiwethite na rugano rwako ringi ni mundu ugutumita na wa kanitha yo athi akauga eh kuna msichana anaitwa Paris nataka umfanyie deliverance kuna story yake hapa mugo pasta ucio ndakwenda gukuona tondu niamenya ni kuhenania henanagia ni na niä njåä atä rä rä angäkorwo biå biå kwä dedication na kwina vunja mathabahu angäkorwo biå nä å rä a ma ndwagä rwo nä kå hitha ona ndwagä rwo nä gwä tigä ra no angä korwo biå nä å ramenya nä kå ioragia andå rä å rehitha nä kä nona rä u niä ndaugire atä rä rä nä gå tirehende ngauga atä rä rä uyu ninabi wau ongo uyu ninabi wau kweri niä kä rä ingä ra andå ona arä a marathiä gwetha mahoya angä korwo nä maratä kä rwo advantage maratä kä rwo advantage nä gå korwo atä rä rä marathiä me desperate å konia må hunjia å ramå kuithia må rigo we ndå rahoya nona tondå angä korwo karanja å gå thiä wä tio gä cunjä ä rwo atä reta elfu biri ama reta namba saba namba nane ciä tagwo namba namba nane icio nä ngiri rä ngä nyanya rä no nawe å gacokakä ra mungu amecema mungu amecema no ndå rabuatä rä ra rä na ndå rerwo nginya thä inä wa bibiria å rä a kwagä rä rwo nä gå thiä rä na we mwenyewe nginya ndå rahoya wetagi atä mwathiä sandä å kahoya sandä hä ndä wengä å gathiä kanitha å kahoya å sandä do you know ona hä ndä ä no ndä rekwo deliverance maita maingä niä nä gwä fast ra itakwä rwo nä må ndå tondå ndå å yå no nginya å fast no nginya wä ime no nginya å korwo we nä woretha ngai må no ta nä wokuä te na hä ndä ä yo å ra fast no ä roka hä ndä ä yo å ra fast ti må no ogå nä å iguaga nginya gå kua ngoro na å mire iromo nä å iguaga nginya gå kua ngoro tondå nä å rigagwo nä atä a no hä ndä ä yo ndä roka må no no yå ke må thenya må gima no yå ke rita rä mwe kana maita merä na hä ndä ä yo ngä ndä gå tigithåkagäria nona kwä na improvement å rä ngä nga fast ta thikå ithatå niä ndiä ndakä ria thikå må gwanja ndigå kå henia rä u njå ri atä rä ä racokire atä rita rä a mbere waigua ndä yathiä complete rä what happened nä getha thiä biå nä getha thiä biå niä ndanjirie kå igua ti kå igua ndaigurie atä nä auma ndanjirie kuona akorwo nä ta periods kahinda gaitå ka mweri å rä a gokaga rä ngä anjä kuona indo irauma thä inä wa kä ge thakame no nä nyitanu nä tamani kä ndå kä nene nä taini å guo ngä ona indo irauma ngä rigå rä ici nä ndå no hä ndä ä yo ngå igua gå thiä kahinda kanini rä u ngä menya deliverance nä yanji arabu nä ndä ranjia kuona nä ndä rakoma koma ti ta mbere ngona nä ndakoma na nä ndä rokä ra u nä ho ndoni na hä ndä ä yo wambä å ririkane ona period ciakwa nä ciorä te hä ndä ä yokaga ndwarä na period nä ciakinyä te handå ikora mä ri igano ta twä na na nditindanä re niä ndå cirä gä twä pregnant
ni kwaja tienda gwiciri ugu tondu iwa ni he ya mundu nda mundu ahe mundu ndoga ciara ki ndio e ndia ndire kumenya ni kwaja tienda ri kuheo mato riu julia tiri riu ri ne ndunathi ni uguthi thibitari wabie kuona he na kindu kiroima tari mani nasa ni ndamenyire ni deliverance no na hede ya cianjie kuma uguo ndanjie kuona indo icio hede onari urameiguira kuraihu uraigua kindu kirakuhutiri kuraihu gigatiga ngieterera itaragituru riu kundu kindu ndaiguaga ri no uria tuigua cramps ukaiguo kirio ni nda hanini hanini ni ndiatindanire riu uguo niguo ndanjiri kuigua rere thikuta inyoguo kirumaniririo rere ngiona thakame nyingi biu ni rauma gitigana na uhoro riu ngiikara riu kuma kindu ta last week Friday hwaini nirio ndaiguire undu uyu ndiraweigua riu Saturday ngieterera Sunday ngiona gutiri riu wikarite free for how long ne winoaga wiki imwe tha ici uraigua atia you know what is the riu hena difference riu ni hindi ndaigua ta ngwanjia muturire ndiraigua ndi thinaini gutie mundu urira mwana ndurikara nginya na ciana ciaku ni ndada kuma ndaino kimwana wa ndi ndamugira ngiikara riu uguo ngihana riu ni ndaka atia waigua ni ukumugira nduri wira wandikwo handu inu kwa ndandikirwo wira andu makiona ni karugano gakwa ngirugami mona ni arugano rwaku ku YouTube ine ati uyu msichana si ni yule alikuwa na nini magiuka umwake njuria ulisaidika na ni ngiugasha ta uri ndireciria ni handu hangire ndirerwo ni ngutaithe we danini re thiku ithatu makiaragia makiuga he mtu akiwa na hizi maneno uyu ni agoka gutuhariria wira nona umwake njira kejira no ngurugami na ngirugami ni ndaigure ndero ndigoke na hindi ndirutite wiki igiri ngimera kitume ibia cia kwa gucigitie nacio ni thina ona gutunyo ni utunyago no ndagicokire ngitumirwo banda riu ngirigwo nyingire ni naku ndakinyire handu riu ngiuga ndikwenda wi ndigwetha wira riu ona kaba ndetha kibarua okorwo ndi ta ni gukihutira nyumba ri ngetha kibarua ngahura ona okorwo ni nguo na ni ndacihura bado wambie kuhura nguo micii kwene ni ngucihura kara njo gwika atia handu riu uguthii urute kibarua wehereire handu utara interact na mundu ngathiä ngahå na ngacoka gå tiä må ndå ramenya nyuma ku agwä cire no wä ra ndä rathi å guo kå ngä å kaga kå ngä ona nä å gwä kora nä å rarä ire nona rä u yendaga nyamå ä yo kä rä a yendaga rä yendaga ona å rä a å koragwo rä ngä agå ikä irie tondå o må ndå ena thå ciakwe rä we wä cirä gä nyamå ä yo yoimire kå må tå rä inä waku ä yo nä gå ikä rio no harä itangiuga ona nä å kaga å kamenya å rä a gwathire karanja ndä rakwä ra å ngä menyera kå hoya nä wonagio nginya nä wagwä kire å guo na we nä å ä nä wagwä ikä irie ni itangä gä tinda ngiuga ha niä ndamamenyire na ngä kira na ngiuga nä sawa na ngä ra ngai mborau nä ikomboe mi cina cita na nä å moä yeni nä andå very close kå rä we very close no ti må thuri ona korwo nä we nä we ndingiuga no gå tuä ka tiwe rä u rä na intention må ndå ragå ikire spiritual husband no arenda atä a må ndå å cio akoragwo na intention ya gå kå raga no akorwo agå thiä rä ire nginya kwaganga kana kwa witchcraft kana akwendetie kwa ngoma finally wone må tå ro nä wakinya må ico na karanja nä å kinyaga handå å korwo na å tå ro nä å kinyä te må ico pio kaba gå kua na nä ngai å ragå teithie ndå neyå raga nawe nginya kå menya kå hoe na kwä ta ngai å ngä kinya må ico å kå rä ra wa coke wone nä weyå raga nä hakinyaga må ico å karigwo thä no rä ona andå makenagä rä ra kä wona andå makenete å karigwo i no ngacoka å nona arabu hagä kinya handå ona å guo rä u andå manjehereire rä ngĩona ona kaba å guo mambire kwehera nä getha hote gwä ka atä a for deliverance tondå gwä kä ndå å menyete nä getha å rå ge må kä ra å rä a wa rå ä rä na nä å rona må tara å yå nä mwaramu rä må ngä korwo må rä aingä nä må kwä ra na he hau må ndå ndangä rå ga waga kå rå ga nä kä taå nä wa discouragewo no no å korwo wä wiki å rutie nditio kå u å rå ge må kä ra å rä a å ngä ä tiguo wa rå ga nä kä tondå hatiuma na må ndå wa gå kwä ra ndå ngä hota ä tiguo warå ga tondå hatiuma na må ndå wa gå kä ra atä rä hau ndå ngä rå ga rä u nä å guo nä guo ndekire deliverance ngä menya nä ni kå rä a ngå thiä gå thiä na ngä turia na ngä borå hau noguo nä guo ndaithäkä te rä u you are a free girl now I am very free å raigua you know nä raigua mwä rä waku ta he kä ndå kä rakwä hereire ä kä nene na kä ritå å ndå å cio ti må hothå karanja ndå gathake naguo ta rä u kwä må irä twagera twamenyanä irie rå gano-inä rwakwa å cio na no nyende å mwä ke interview tondå araiga atä a nä kä ekä te onake agera iri å ndå ta å yå nä imä te nä atiganä te nakä o nä gä tiganä te nake aca na kä ona kä amwanjirie tene kå rä a andå maikarä te ona mä aka twendi na niä ndä ronaga yakwa tarä mä ingä na nä mä aka ä rathiä na
muirito ucio anjiraga ati wieragwo nginya uria gukihutia na kuria gutwara akinyira handu akihara riu anjiraga ati hakinyete handu gutire wirarona aroruria dawa ici cia mende uwa mede uwa panya aroruria icio akinyete hau aroruria dawa icio ri maroruria marie ri muirito uria maroruria nake ri na matiroruria kundu kumwe ri yani magatiganira handu akaroruria na guku nake akaroruria nao ni estate yemwe muirito akainukia 2000 nake akainuka na 50 unajua hiyo ni rejection hiyo ni rejection kabisa ando ingi maona mundu taringi ni kwega tari kurega urarega kuruta wira kana ugikomba tari kwenda urenda kuheo amu kuri andu aguta no kwi uno ndu ngikoro ugereire ukona riu haha ni ukwenda uteithie riu uramenye ni ima ugwe ya gutigana ya gutiga ya ni ndiraigwire ndacoko ni thayo ndirauga we akorwo niguo andu mageragira mundu akorwo akimenya rucio no ukire we no ndu mweru utari wa umenya kuma waciarirwo no korwo naguo niguo niguo nie ndio ikaga kwi maundu ta maya lesson tra ni maundu mari ku thomete na rugano ruru ni mi maundu mari athomete na rugano ruru ri ni ati umenyage kwi na undu kwi na ruo ngigia utangeigwirwo ni mundu ungi taru muini wa rwimbo ri nyine hanini ri etagwo ati muini ucio Recho Ngigi ainite atiriri ni kuri ruo mundu aiguaga na ndangeigwirwo ni nyina kana ithe muciari ruo runene rwa gutihangia ake yuragia ni kuanyitiirwo migwate na tondo ngai we niwe hinya wa andu aku ukana rwa uhorerie ngoro citu na tondo ngai we niwe hinya wa andu aku ukana rwa uhorerie ngoro citu kwina ruo mundu atangikuigwirwo kwi ruo utangiigwirwo ni mundu ona muciari waku tondu onao ndageragia kumera amu nie nijugaga mundu atie muciari wake kana ena thina atie tondu ucio noyo ga ona ko ni gukwo ndirakuire ucio niwe ungiramenyire haria nguthikwe tiguo na ko ni kurathiri atie ucio nocio nowe ngirokire ndirire kianda-ini giake muico muico tondu muciari ndangiraga mwana wake tondu nie ni harakinyite handu karanja ndumagirwo nginya igana ria kuria na ndirenda kuga ni ndarire ndirenda kumathumbura na ndirenda kwira andu othe tondu no magucokia andu no ari amu andu mariga wi mwaganu we ni uguruki wi na guya ni gutumwa uraria ndeto cia riu ire ita icio ingiaugire ingiacigire ati ni gatha ci ciirwo ati ni gatha andu mere wa ingiaugire ati tamba unjire aikoro mwarimu wa biology gutiri undu atataranagiria ri na no nginya thomithie na gatha kigeranio kiu kihetuku ri ni wendaga njugi ati I ura menithie we menithetie thi ngima ona ti bururi nginya arabu matirakwenda nginya athungu we methire we riu ni ukumenya uria ugwika nie ndaugaga ucawa ni andu marakwira uguo ni na mwe nginya ona ni anyu riu ngakiuga atiriri hereso nie ndaugaga ni cawa ngimenyaga hereso ni ndathoma kwi ona uritu ugukoraga thiini wa muturire ati guti mundu ngita uku understand tigo we ruo rwaku na ruo ruria rukora rwi thiini wa ruo ruru na kou kwa janda ndana haha kiria gikoragwo gi thiini wake ona ngai ukoragwo uyo ona we mwenye we ndwi uyi tondu toguo ndirakwira ati cigucagia kiria nie ndiuwi niki iragucia no ngai we nionaga nona riu mundu ungi ungicoka uthie umutariria uguo agugutiga urugamite hau nambe ore ekuna ta uragurũka ona maugaga ni ndagurũkire angi ukona mundu ona ndoraga ngona contact iria ndabrokirwo ngamenya o uguo cibroketwo reke ciikari uguo nona nginya andu makubrokete yani muguruki ndari handa nie ona rugano rwake ndinge na uria urauga uguo na ni murataguo ona ndeto iria ririe hau ri nie rugano rwake ona ndiarurikirie na cikanginyira ni ciaragio na wenda wega ona ungiranguo ucoke wirwo kureragwo tiga gutindanira tondu agikorwo ti kihonie ti ndawa woka nayo yohone ri ndugatindanire na uria ki uria maundu mahana na ngauga atiriri ngai ni wa ihinda ringi na gutire hindi itakoragwo na season yayo na gutire mundu umenyaga rucio gwake agugathereruka atia taru kurokire kura no we ureciria gukuroka taira tandu kana ugeciria guku mundu agecia ati kungeira hwaini kungeura hwaini ni uria we akuonete matu nona no ngai ni wa ihinda ringi and I have come to realize that
God is very human, yani kuna tofauti, very different from human beings. Understanding capacity ya guy ni very tofauti na ya mundu wa to adu ni guthinikania adu nginya ria wecige mati mekurugama na mati kurugama nawe but finally guy ni arokire no he haria mwathekaga he haria andu mendaga nona na ukakoragwo kimenya atiri he haria naho andu matenda matendaga na niye gutirio ndinge kiuga tondu ariri karanja tokorwo na ni he mundu ngiri tiga ni gukorwo ni undu uyu ri tokorwo na ni guingie kiri ati ingia kori no kuringio na ringi wana igi no mundu ringi urabatara uteithio waku eh no riu tha ici ndinge igi no ingi korwo ndi no ni ingi korwo ndi no hoti wa mundu kwa soragerera kiundu giki ngereire ndinge igi no ni kumwira atiriri maundu ni magukage gwika ati akwagira no no gwo ndirakwira ati ona ndana hetukio ni ngari kanithaini ni jamanitie na muiretu uhano gutuikaranitie ri akanjira akanjikuheruga norwake ingaigwa taraheruga norwakwa hindi riu kou ndathire ndathire ngikira na ruga norwa kwa gutire mundu ndirera kiria ndiragera tigo riria ndirahoerwo ngera pastor ukenjira tene mimi hizo vitu venye zilikuwa zinanifanyia akiherugano akinjira onake akiragio ni ngari kuria arakwira akiririo we aheirwo toro akoma riu arathitukira igwite mwisho mwisho ngari mwisho ane kora yo ege ego di ekubagira ringi haria ruisabu eburaga taundi e ni kana thie nginya tauni ringi akumanite na gukora umira githura yathi nginya tauni gari mwisho na ningi ni bathi ici ciaka riu ni aheroga na ona ni gutheka ndathekire ndi kanitha ati e na venye nilikuwa nimetoka mbali na saizo hata hauna fair sasa tena sister angu e nimepitishwa riu akarumo ona kyagiragwo ni agurukire yani ni gichonoko githeri ni yani kurehagira gichonoko thoni theri ona ndu ngikara thi na mundu ugu tuikari uguo ndimwire kai ni madiragerera ugutigwa hawe wiki kwa na mwa okira tori mundu ona tabina shaitani kana ringi to kumugwatia maundu mau e kana to kumuikiria ni ndehereirwo uguo ngikara nyiki ona ndu majira ri ni uria we wiki ri ni uria uhana tabina depression ni ri uria we desperate ndakirire ugu taka na riu no guthikiriria ini uri uhana ini uri uhana ini uri na ndiracokia ini uri uhinyiririkite uhana mundu uthirite guthi kwe ndirahinjite fiu fiu ta nginya kuria ona nduraria na kwe hindi ungiona ona irio ona ona ko rimwe ni uraga ona ukona ona ciho ni urarimwe ni kuria wiru ni ri pyu na ndu ona situation ite yo njuru ukera ngai na ri kwanjehereria kiundu ta giki no ngai ni okaga nie icio riu ni nyimbo icio raigua ngikuinira icio ndirekagira ngamenya kwi hinde ki riu juri ungira mundu uraturagerera situation tiria urageraga ingira mundu urari wi situation ini yo ri ndakamake na iko ni gwetha uretha deliverance ri waigua kwi handu utaiganiire wethe handu uramenya ni ngai urahoyo hau na deliverance ni free nona ni free agikorwo kwina handu harekirwo ati kwina dedication iyo ndu kana vunja madhabahu wambia ufuatirire kwa nini unavunja usivunje kama hujui ati tando ni kurafunjwo ati kurekwo dedication ufunje ukimenyaga atiriri ndiretengenicia na nikii giki urafunja na nikii to kwira vunja madhabahu mukararaini ugacoka kuga ni watunyirwo nona na no ukore karanja atiriri tariu kanitha ni hingure nyingi nie ndikuga gutiri andu a maheni mekuo na wanabii wa uongo wako na ni marakoni andu no riu kumamenya ri ni matire na ruri na mapasta ni mahana ini yothe na kuhunjia marahunjia na ritwa ria Jesu na marahuthirwo bible iri emwe kiri ingiuga ni atiriri ona we tuika muhoi wire ngai akuhe discernment ya kumenya atiriri uyu mundu ni wama yo haha ndirathi ni hama kana nyonia njira hari ngithi kwika atia kuhingurirwo riu andu ria maguikirie to ni marakuona ungimera atia you know they will see this story andå arä a mekire atä a mawikirie nyamå icio tondå iga nä å kä moä niä no ndä merire thengiå nä kä ä nä kå tå ma nginya amenye ngai makä ria na amenye they are very powerless power ciao nä powerless na angä korwo nä magå thiä macoki okuo macoke I know the weapon I already know the weapon una wajua na kama watachimba kaburi mtu akiendea mtu no we urathukia mwana wene nigatha we ugaikara wega kana nigatha ciana ciaku cikare wega cionagwo ciana ngari kama mwokage mafuroti ari ange nao magathukia ciana ciene ati mwana wene aturage atesekaga ati nigatha gutiri undu wake ukarugama kana aturi ari agwo ni thina iyo kaburi unachimbia mwingine we mwenye utaingia siku itafika tu siku moja itafika tu
Nigatha ukamenya atiriri ona we urathukio cio ri ucio we mwenyewe wobirwo ni ngai na gutire hindi akuheire authority ya guthukagiria andu aria ngi maisha umenjagira tofuri etandu kiundu giki ndaikeirio ri kana uri ungi waikeirio kana uri ungi uragerera ri mwana we ni aturi aria agwo ni thina miaka 10 mundu akoraga nginya miaka 10 ne na aturi agereire maundu maya ri ogetha ukaiguo ni erwo ni kwero kwina mathiko ri ogetha ukaiguo ni athikwo ri ni wawini uri urendaga ri we wikarage starehe uri ukwenda we wira waku ni kumacambia wira wao marirwo ni thina riu marathi nginya mtandao-ini gwetha mbeca na we ni uramenya uria wikite ni kuri ngai wa ihinda ri ni kuri ngai wa ihinda ringi na ni kuri ngai uthakaragiria mundu muturire na Koherethu ni augire Koherethu akiuga o undu na ihinda riaguo wombire Okay, ndo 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 wa mahinda ndo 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 mwihokeku kinyaneria uthaka wa ihinda riri ihinda riakwa ria guthakario ni ikinywo no korwo ndiri kindu ngai ni anjoketie muoyo mundu wa kunjenjera kaburi na wakwenjera uria ungi kaburi na uria ungi kaburi ciana ciana iture ciethaga mahoya kana iture thibitari mirimu itarahono iguru riakue endelea siku yako ya kuingia hiyo kaburi itafika achimbia kaburi anaingia mwenyewe riu thii muge ndi muguru kinyingi mundu acokio kuria aracokete Rä u thiä wethe ningä å ndå å ngä å kå njikä kana å ndå å ngä å kå nyenjera kaburi ciku yakwa itabika niä å guo nä guo ingä mera marendaga å gå rå ke ä marendaga rä ngä ngå rå ke kana wä å rage kana ndä å rage nä kä o rä ngä maugaga rä ngä kai agå rå kire magä å kaga gå konibamu ona må ndå arauma nginya o kå rä a riuma agå ka gå kå rora konibamu kå rä a harä a nginyä tio nä thä na wona ngä tigana nginya kå hå rä ra andå thimå kana ngaga kuoya thimå cia andå rä nä citå rä irio raigua na kå u tondå menye andå arä a maragå thoga no arä a me hakuhä nawe na maraci na nä makonibamaga wä iguaga makä å ranä rä ria hau å kahå rä ra å thimå nä må ndå nä wa å kamenya å cio nä gå tå mwo tå mwo nä getha menye kana nä kuo ngerera å ritå no korwona hä ndä ä yo na kä å ndå kä u kä rarå ga kå u tokorwo nä guo agä thiri ongerera agä thiri ongerera å ritå gwa thå ka makä ria na niä rä u he handå hakinyire ngä aga guoya bati mwenya na kuchimbia kaburi ataingia mwenyewe niä nä njugaga å guo no å teithie må ndå rä ngä å ragera å ndå tå cio no agå kinya na njä ra ä mwe kana ä rä ngä nä getha akwaririe kana må teithanie nake ndå gä twe namba yaku no å heane namba yakwa 0723 702 816 waima haha å rabanga atä a rä u å rabanga må tå rä re waku atä a rä u ndauma haha karanja rä niä no njugire handå hangä oneka ndä he wä ra rä kana hote gå cokia wä ra rä å guo nä guo må bango å hana rä u å ndå å cio wauma ndä raiguire rä u ndä tarä hä ndä ndä ranjia må tå rä re rä u å ngä enda gwä ka atä a må tå rä re-inä waku ingä enda gå cokia wä ra kana njige ona kaå ndå kangä kana ona ingä ona wä ra handå nä ngå ruta we å ngä ona wä ra nä å kå ruta o rä ngä tå he namba rä ngä må ndå gä korwo wä hau å guo wä na wä ra no wende kå rå gama nake namba yaku nä 0723 702 816 we itå rora hanona ta wateithä kire må no niä ona andå mauga nä kwaga na kana nä kå gå rå ka rä rä u nä niä nä ndacokire kwä menya atä rä rä ndä retigä ra andå we waikara hau atä å kuä re nyå mba gå gakä a gå gatuka å rä a å toro å hä njagä re nyå mba atä wä na å ndå ta å cio nyamå ä yo yagå kora nginya mbandå ndå retigä ra umä ra kå rä andå arä ria andå å gakora å koretwo we wä na thä na ona rä ngä kwä na må ndå wä na ndeta å ritå kara njo thiaga ona wacemania na andå må kä aria rä ä andå arä a marakä kwaca kanitha-inä å gakora he må ndå å gä rä-ire å ritå må nene gå gå kä ra å kahorera rä u å kagä a na thayå kona ä yo ndä ronaga tarä niä ndä må ico ä he må ndå å ngä å ragerera kä å ndå kä ri må gateithanie tondå nä tå thiaga guo tå gaikara thä handå after deliverance å kona nä mwanjia gå cä a nä mwanji kwaranä rä ri nä mwanjia kå menyana nä wona å kona he må ndå å ragerera å ndå ta å rä kå ta å cio rä u ingä ra må ndå atä rä rä wä o hinyä rä kä te wä hau na wä na å ndå må ritå rä tiga gå ikara handå hamwe tiga gå kua atä nä mahoya na å menyere kå hoya kaingä kaingä å ndå å cio nä å gå kweherera we thiä nambere na kwä hoera na kwä hoera na kwä hoera na wathiä nambere na kwä hoera na gå basti niä nä ngwä ra må ndå onakorwo nä thikå igä rä kana onakorwo nä wiki ä mwe onakorwo å kå basti må thenya hwainä å rä a kanyamå kanini rä iyo bado ni basti tondå gå korwo wä na covenant na ngai waku nä wona
rĩu hau neho ikira mũndũ atĩrĩrĩ we wĩ hau tiga kwĩhinyĩrĩria atĩ nĩ ũtiganĩirio nĩ andũ anyu atĩ nĩ ũtiganĩirio nĩ andũ arĩa mwanaruta wĩra nao nĩ ũtiganĩirio nĩ andũ nĩ arata ĩno yacio rĩu nĩ andũ arĩa manakorwo me close nawe angĩkorwo nĩ magũtiganĩirie ndũkemene ngai nĩ okaga naga kũhe arata erũ oguo akũrehera kĩũndũ kĩerũ rĩ ũkanyita tondũ ĩno thĩ ndũngĩikara wĩ wiki we wanjĩra andũ arĩa maragũteithirie mũno nĩ arata aku andũ matarĩ arata aku andũ arĩa mahũragĩra thimũ makahũrĩra ona kwĩ ũngĩ wahũra ona angĩ menja makahũrĩra tũkahoya nao ũkona he mũndũ wa kũhũrĩra kuma USA bado agagwĩkĩra hinya na gakwĩra ndanahoya na andũ aingĩ ona andũ managwĩrwo nĩ nyũmba kana ũgakora mũpastor akwĩra ona manokĩra rũcinĩ magakora gũtirĩ mabati icio no ngoma magokĩra rũcinĩ nyingĩ magakora gwakĩtio mwaki na nĩ kũrarugirwo na matinamenya na makahoya na ũndũ ũcio ũgathira rĩu ũrona ũkaheo ndeto cia gũkũmĩrĩria ũkamenya toĩ wiki wĩna maũndũ marĩkũ maũndũ macio ciugo ciaku cia mũthia kuga atĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ciugo ciakwa cia mũthia nguga atĩrĩrĩ andũ arĩa othe maranyĩndorera tondũ nĩ njũĩ nginya kwĩ mũndũ wĩ Qatar ndahingũrĩte nginya ngurubu rĩu andũ aingĩ makanjĩra atĩ wateithĩka ũgagĩtwĩra amu amwe nĩ maumire maga kũmĩrĩria ndahingũrĩte nginya ngurubu ya prayers and fasting prayers over fighting the spiritual husband nyamũ ĩyo ĩtagwo spiritual husband na no ũkorwo na spiritual wife wĩ mũndũrũme gũtirĩ mũndũ ũtangĩkorwo nayo na no ũkorwo nayo ona wĩ kĩhiko-inĩ ti kuga atĩ no ũkorwo nayo atĩ tondũ wĩ single we wĩ hau ũragerera maũndũ ta macio rĩ niĩ no ngwĩrire ũseek advice harĩa hagĩrĩire na ĩkorwo nĩ deliverance rĩ onawe wambe wĩhoere mũno tondũ makaingĩ ndikuga atĩ ũrĩetagĩrĩra nginya rĩrĩa pastor agakũhoera na towĩ arahoera nĩwona nĩ wambe wĩmenyere kwĩhoera na ũgĩthiĩ mahoya handũ rĩ wĩre ngai akũhe iyo discernment ya kũmenya atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe wa ma ũyũ tiwe wa ma tondũ onawe ndũhĩrĩtwo njanji andũ arĩa matarĩ kĩ matarĩ ama ngai nĩwe ũkamanĩka ihinda rĩao rĩakinya thank you for coming nĩ tondũ wa gũka kũta testimony na wĩiga it is possible atĩ mũndũ na agĩkorwo agĩrĩire maũndũ macio mothe rĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko nĩ tondũ ngai nĩ agaronaga maũndũ ngai ndagĩkũrathime mũno amen na rĩu kuma rĩu wambire gũikara mũtũrĩre wa kawaida na ngai nĩ akĩamũkĩre ũrogoco ruothe amen thank you so much gũcokeria ngatho cia manyu mũno that was a very wonderful testimony atĩ nĩma despite mũndũ maũndũ marĩa mũndũ angĩgerera ngai nĩ okaga na agakũruta thĩna wa thĩna-inĩ ũrĩa ũgereire na Peris rĩu nĩ wakĩigua rĩu nĩ eharĩirie kwambĩrĩria ũtũũro once again ona rĩu nĩ ekũgĩa mũndũ nĩ ngũgĩa no ti kwa ihinda reke nyambe njokanĩrĩri mũtũrĩre tũkuonanĩra ithũkũmĩro-inĩ thank you so much for coming na gũka gwĩtĩkĩra kũruta testimony atĩ ngai nĩ okĩte na ageka maũndũ ma kũgegania na ĩno mũrori wakwa nĩ njũĩ nĩ twakuonia ũrĩa tũkĩte na rũgano rũu nginya hau ũguo tũkinyĩte tũkĩambĩrĩria haha tũgĩkinya haha nginya hau ũguo tũkinyĩte and victory nao ĩheanĩtwo nĩ ngai we mwene nĩ tũkwenda gũcokeria ngai ngatho nĩ tondũ hau tũkinyithĩtie so congratulation na ũthiĩ na mbere na kũhoya na ũthiĩ na mbere na gũtũhoyagĩra oro na ithuĩ nĩ tũrabatara mahoya maingĩ mũno ũgakĩhoera kahari nĩgetha maũndũ make makĩrũngare kahari nĩ ũgũkĩra ndũgwĩta mũno tenderete o hanini no gũtenderwo hanini egũkĩra ta andũ arĩa angĩ thank you so much nĩ wagagũrikana atĩ Promito marĩ o kuo hello how are you my name is Jimmy Kagoni from Promito Limited now I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you? Hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you. And we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729-506-506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. And finally, Terrain Africa Properties Limited, Mekuo.
Dina wega tigona wega raria thayu tigire makonana ni jitungu wa kraja MC mubui wa bale ya marigo ni wega. Thank you.